Ũkĩmwĩra ũka ũtwarithie, ũtinde ũkĩnegena atĩa ngari-inĩ. Na akĩoya matatũ akĩinũka. Raila. Ĩni akĩmwĩra oya ngari ũtwarithie, ũtinde ũkĩnegenia. Nĩ ndĩratwara rĩngĩ ũru. We akĩoya matatũ akĩinũka nayo, ũyũ agĩtigĩrwo ngari na ndoĩ gũtwarithia. Nĩ igaga ũrĩa gwathire thutha ũcio. Nĩ agiginyanire na ngari ĩyo nginya agĩkinya kwao. Matiganĩirio Ngong Hills Hotel. Ndahona harĩa mbere ya rĩrĩ. Nĩ wahona harĩa wahĩtũka Ngong Hills Hotel nĩ handũ hoĩkaine mũno. Wahĩtũka Adams. Rĩu brother ake akua nĩ amũririkana na kĩ na ũndũ ũcio wa hĩndĩ ĩyo. Na no ũrakĩona mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta. Nĩguo. Maabitha a mbirarũ magĩthoitha. Ririkana nĩ tũrarĩtwo nĩ president atĩ Raila Odinga egũthikwo na gĩtĩo kĩa gĩbũrũri kĩrĩa gĩkoragwo na nginya ũhoro wa mbirarũ. Nĩguo. Ngwĩciria mbirarũ nĩcio ciĩkĩraga ũhoro wa gĩtĩo gĩa bũrũri. Gĩtĩo gĩa bũrũri. Yes. He kaũndũ kangĩ wona hau ũngĩenda kuongerera? Ah, gũkũ magathĩti-inĩ? Aca, hau hegiĩ ũhoro wa son of the bull. Aca, hatirĩ ũndũ ũngĩ. No Raila kũratuĩka he was gifted with the rare restlessness. Ndarahota gũkindĩria. Nĩonania anga nĩ nyonaga ta itahotaga gũkindĩria mũno. Rĩngĩ itagũikara handũ hamwe ihinda iraihu. Raila onake ndararĩ na gĩkindĩrio. With that also same a witty head and a domineering component. Witty Ararĩ head nĩ kuga mũũgĩ. Ena ũgĩ mũingĩ mũno na rĩrĩ maũndũ make nĩ marathikagĩrĩrio mũno. Ta rĩu nĩ ũrĩ wathiĩ mũgakora handũ ũgakora nĩ tawe ũraheana story wĩ wika, kana ũgakora atĩrĩrĩ andũ aingĩ nĩwe Nĩwe marathikĩrĩria. Marathikĩrĩria. Nĩ ũrĩ wekora in a such a situation? Ĩni. Haya, ũngĩthiĩ page 6 na page 7 kwĩna world leaders, atongoria kĩmabũrũri arĩa maraheanire ndũmĩrĩri cia macakaya thutha wa kũigua Raila Odinga wa gũkũ Kenya nĩ akua. Hena prime minister wa bũrũri wa India etagwo Narendra Modi. Narendra Modi rĩ araiga nĩ moaine na Raila Odinga kahinda karaya na nĩ mũratawe. Nĩguo. Ararĩ mũrata, ndangĩmũkana. Ndangĩmũkana, ararĩ mũratawe. Prime minister wa bũrũri wa Ethiopia Abiy Ahmed arauga handũ-inĩ ha thirikari ya bũrũri wa Ethiopia nĩ megũtũma ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ andũ a Kenya na kũrĩ famĩlĩ ya Raila Odinga. Raila ahurũkia ũhoro ũcio nĩ prime minister wa Ethiopia. President wa bũrũri wa Somalia etagwo Hassan Sheikh Mohamud. Aroiga atĩa Hassan Sheikh Mohamud? Araiga nĩ aratũma ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ famĩlĩ na bũrũri wothe wa Kenya nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mũtongoria. President wa bũrũri wa Djibouti etagwo Ismail Guelleh arauga Raila Odinga is gone. Kenya nĩ yatigwo nĩ mũtongoria ũrarĩ na kĩoneki kĩnene mũno na akaheana ndũmĩrĩri yake ya macakaya. President wa Zambia etagwo Hakainde Hichilema. Hichilema. Akoiga Araiga atĩrĩrĩ nĩ maratũma ndũmĩrĩri, we nĩ ndũmĩrĩri ya macakaya atũmĩte kũrĩ famĩlĩ na kũrĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa Raila. Chair wa AUC ũrĩa macindanaga na Raila kũrĩa Africa Union etagwo Mahamud Ali Yusuf akoiga nĩ Africa nĩ yatigwo rĩu, ti Kenya. Nĩ Africa nĩ Africa. yatigwo nĩ mũtongoria njamba. Secretary General Executive wa IGAD etagwo Workneh Gebeyehu. Araiga ũyũ ararĩ mũndũ wa kĩmabũrũri, pan-africanist. Nĩguo. Barothi wa Ngeretha gũkũ Kenya etagwo Ed Barnett. Ed Barnett akoiga his legacy as a statesman, reformer and champion of democracy will forever resonate across Kenya and beyond. Hena Harriet Geiger, ũyũ nĩ ambassador wa Kenya kũrĩa mabũrũri ma rũraya. Araiga nĩ Raila nĩ aronekaine na kũhũranĩra democracy. Nĩguo. President wa bũrũri wa South Africa etagwo Cyril Ramaphosa. Ramaphosa onake agaikia ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ bũrũri wa Kenya na koiga Kenya na Africa nĩ yorwo nĩ mũtongoria wa bata, mũndũ ũrĩa arutĩire na ngoro na mwĩrĩ na mũndũ ũrĩa endete Africa na Kenya. Cyril Ramaphosa, president wa South Africa, akiuga harĩ we nĩ akuirwo nĩ mũrata na brother. He ũngĩretwo Tedros, tathoma rĩtwa rĩu. Ũyũ nĩ Tedros Adhanom Ghebreyesus. Ũyũ nĩwe director general wa WHO, rũhonge rwa thĩ yothe rwegiĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Akiuga atĩ nĩ aiguĩte amakĩtio nĩ gĩkuũ kĩu kĩa mũndũ gwĩtwo Raila Odinga. Haya, ĩkai president arĩ mũndũ mũnini atĩa 205? Tarora page 9 kabisa. Ĩndĩ 205 rĩ, Raila, Ruto thaa ici ena mĩaka rĩrĩ, Ruto thaa ici ena mĩaka 58 kana 59. Ũngĩeheria mĩaka 20 rĩ, arĩ na mĩaka 39, arĩ mũnini gũtũkĩra. Arĩ mũnini ĩ, nĩ ndona mbica ĩ haha e mwanake biũ. Na atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Kamũtĩ tũmbe twaranĩrie na mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Wairũ Nyambura. Na Wairũ Nyambura, iko nĩ ũratũigua rĩ, nĩ ngwenda ũtũmenyithie nĩkĩ ũhotete kũmatha ona gũtuĩka maũndũ mamwe no tũrathiĩ na mbere na kwĩrorera. Twĩre nĩ kaũndũ karĩkũ wonete na nĩ atongoria aigana nĩ atongoria arĩkũ a gĩkĩro kĩrĩkũ marĩkĩtie gũkinya kĩharo-inĩ kĩu kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta. Thengiũ mũno, Njoroge wa Gĩthĩnji. Toguo ũrona ĩyo nĩyo ngari ĩrĩa ĩgũkua mwĩrĩ wa Raila Odinga wona wakinya kĩharo-inĩ kĩa ndege ithaa-inĩ rĩrĩ twerekeire, angĩkorwo maũndũ mothe megũthiĩ kũringana na ũrĩa mũbango warĩirwo wa gũcakaya, kuma gũcakaya nginya gũthika Raila Amolo Odinga ũrĩa ũrakuĩrĩire bũrũri-inĩ wa India akĩamũkĩra ũrigiti. Ũtiganu ũrĩa ndona gatagatĩ ka ngari ĩno na rĩrĩa ĩhũthagĩrwo gũkua andũ manatungata ta president, makĩria nĩ tuonete President Mwai Kibaki na Daniel Moi magĩkuo nĩ ngari ĩno, nĩ atĩ hĩndĩ ĩyo ĩkoragwo ĩna rũri rwa CNC, kuga Commander in Chief, na ĩkoragwo na njata 5 kuonania atĩ mũndũ ũcio anatungata ta komanda mũnene wa mbũtũ cia bũrũri wa Kenya. No kahinda-inĩ gaka ndĩrĩ na marũri mau, ũguo nĩ kuga atĩ kĩrĩa Raila Odinga ekĩte, ndaratũgĩrio ta mũndũ wanatungata rũhonge-inĩ rwa mbirarũ, arakũngũĩrwo na njĩra ya kũheo itĩo cia mathiko ma mbirarũ. Andũ acio nĩ arũmĩrĩri a Raila Odinga arĩa kĩte gũcakaya family ya Raila Odinga. Aingĩ ao maroiga nĩ arũmĩrĩri a kĩama kĩa ODM, na mambĩrĩirie gũkinya gũkũ kuma thaa 9 cia rũcinĩ. Ona he arĩa tũratarĩrio atĩ maraire kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA, na o kuma o kĩambĩrĩria nĩ ũkuona atĩ maabithaa a rũhonge rwa ũgitĩri megũkorwo makĩgiginyana na mũbango wa gũkorwo makĩgitĩra andũ aya nĩguo matigakorwo either magĩthararia mũthabara wa Raila Odinga, na mũno makĩria gũtigĩrĩra atĩ macakaya nĩ mathiĩ ta ũrĩa marĩirwo. Igũrũ rĩa ũguo kĩharo-inĩ kĩa ndege Njoroge wa Gĩthĩnji, bendera ciothe ciĩ nuthu mũringoti, kuonania atĩ mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩrarĩirwo nĩ thirikari ya gũcakaya Raila Odinga nĩ yakinyanĩrio ũrĩa kwagĩrĩire. Thĩinĩ wa kĩharo, tondũ twĩ terminal ĩrĩa ĩtagwo Old Terminal, nĩho mwĩrĩ ndege ĩgũkorwo ĩgĩkinya. Maabitha a mbirarũ arĩa megũkorwo magĩtongoria, ũmenye nĩ marching kuma haha nginya Lee Funeral Home, tũgũkorwo tũgĩthiĩ na magũrũ. Ũguo maabitha a mbirarũ arĩa megũkorwo makĩhũra bendi ĩrĩa ĩgũtongoria marching ĩyo nĩ marĩkĩtie gũkinya kĩharo-inĩ kĩa ndege kahinda-inĩ gaka, na kĩrĩa mareka, tondũ matire nĩ kĩũndũ kĩratwarithio ihenya mũno, nĩ hĩndĩ mareka meharĩrĩria mao ma mũico. Mũgeka mũtune nĩ ũrĩkĩtie kwarĩrwo, na ũguo nĩ kuga atĩ maũndũ mothe nĩ marĩkĩtie gũthondekwo ũrĩa kwagĩrĩire. Wona twauma haha mwĩrĩ wakinya, kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa tũrarekereirio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩraharĩria mathiko ma Raila Odinga, mũnini wa President Professor Kithure Kindiki, mwĩrĩ woima haha ũgũtwarwo Lee Funeral Home. Wakinya kũu no kũharĩrĩrio kĩrĩa gĩtagwo embalmment kana kũmithio, nĩguo ũcoke ũtwarwo mbunge-inĩ ya bũrũri kũrĩa andũ megũkorwo na mweke wa kwĩrorera na kũheana itĩo cia mũthia. Njoroge, nĩ woria atongoria arĩa marĩkĩtie gũkinya kĩharo-inĩ kĩa ndege kahinda-inĩ gaka, nĩ ndona mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Africa, ndagĩtarĩ Caroline Karugu. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ hinya gũkorwo ũgĩtambũra maminista na atongoria a gĩkĩro kĩa igũrũ thirikari-inĩ, tondũ watho ũrĩa ũrarutirwo nĩ president wa gũcakaya Raila Odinga nĩ atĩ ngari ciothe cigũkorwo cirutĩtwo bendera. Ũguo ona nĩ hinya gũkorwo ũgĩtaũka kĩharo-inĩ kĩa ndege, no kahinda-inĩ gaka nĩ macakaya na gweterera mwĩrĩ ũkinye na mũbango wathiĩ ũrĩa kũrabangĩirwo. Nĩ kuga atĩ tũgĩkinya thaa 2:30 nĩguo tũgũkorwo tũkĩona mwĩrĩ ũgĩkinya, no dalili ciothe cironania atĩ President William Ruto nĩ egũkorwo agĩkinya kĩharo-inĩ gĩkĩ, tondũ bendera ya yake, rũri rwake, nĩ ĩrĩkĩtie kwambatio. No ĩyo ona rĩrĩa kwĩna macakaya ndĩambatagio nuthu mũringoti, yambatagio mũringoti wothe. Ona rĩrĩa ngari ciothe irarutwo bendera, ngari ĩyo ya president ndĩkũrutwo bendera yake, ĩyo ĩkoragwo ya rangi wa yellow. Na maabitha a ũgitĩri wa president othe nĩ marĩkĩtie kũiyũkia ũgitĩri wa kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA. Arũmĩrĩri ake nĩ kwaga gwĩtĩkĩra atĩ Raila Odinga nĩ akuĩte, no rĩu nĩ njũĩ nĩ waranĩirie na arĩa rĩu already ũhoro nĩ ũrĩkĩtie kũingĩra ngoro-inĩ ciao Raila Odinga nĩ akuĩte. Maramũcakaya na njĩra ĩhana atĩa, kana ũraigua makiuga atĩa arĩa waranĩirie nao? Arĩa twaranĩirie nao, Njoroge, marakũngũĩra mũndũ ũmaringĩtie marũngo-inĩ matiganĩte. He arĩa maroiga atĩ Nĩwe wamagucĩrĩirie ũteti-inĩ. He arĩa maroiga atĩ nĩ akoretwo akĩmahũranĩra ihoto ciao, makĩria arĩa moimĩte mwena wa Gĩbĩra, makiuga atĩ kwa ihinda iraya Kĩbĩra yakoretwo ĩtiganĩirio na thutha, makĩria tabarĩra nĩ cia ũthii wa na mbere. Nĩ ũmwe wa arĩa makĩria atigĩrĩire atĩ andũ aingĩ nĩ megĩra title cia Kĩbĩra. No wa mũthingi, he arĩa mokĩte tu nĩ tondũ wa kũmwenda, ũguo o mũndũ aramũcakaya na njĩra yake kĩũmbe. No aya mokĩte haha maroiga atĩ mokĩte gũkũngũĩra mũndũ ũrĩa ũkoretwo arĩ rũri rwa ũteti wa kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ kuma o rĩrĩa aiyũkirie matamu ma gũtongoria mwena wa mũng'ethanĩro kuma kũrĩ baba wao Jaramogi Oginga Odinga. Ikitie maitho kũu nĩwe maitho maitũ mwena ũcio wona kaũndũ nĩ gũikara ũgĩtwĩra. Ũcio nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Wairũ wa Nyambura arĩ kĩharo-inĩ kĩa JKIA kũrĩa mwĩrĩ wa mũtigairĩ Raila Odinga ũratanywo gũkorwo ũgĩcokio gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ndege ĩrĩa ĩramũgĩrire ĩgĩtongoretio nĩ mũcabara ũrĩa ũratongoretio nĩ mũndũ gwĩtwo Musalia Mudavadi, Prime Cabinet Secretary. Na ũndũ ũngĩ nĩ gũkwĩra atĩ ũmwe wa atongoria arĩa megũthiĩ gũtũnga Raila Odinga kana mwĩrĩ wa Raila Odinga nĩ president, na nĩ aragĩtanywo toguo Wairũ atũtarĩria kĩharo-inĩ kĩa JKIA. Kamau, wĩna ũndũ hihi kwenda kuongerera itanamũtigana mũndũ gwĩtwo Wakiri Theuri? No nyongerere tu harĩa karatathi namba 15 tũkĩrĩkia na ngathĩti ĩno ya The Standard, ũrĩa president aranĩrĩire atĩ Raila Odinga egũthikwo mathiko ma gĩbũrũri, ekũheo itĩo ciothe cia gĩbũrũri. Ngona haha hena thikũ 7 Njoroge tũgũkorwo tũgĩcakaya gĩkuũ kĩa Raila, na Raila nĩwe mwenewe mwenye waugire kũhĩtũkĩra wiri yake athikwo kwa ihinda rĩa mathaa 72, andũ matigakĩrigwo karĩ kĩ kũrahĩkwo ũguo. Nĩwe mwenyewe watigire oiga mathaa 72 magĩthira ũguo akorwo athikĩtwo. Ngwĩciria tũrĩkĩrie hau nĩgetha ngũtigana mũndũ ũgwĩtwo Wakiri. Ĩĩ, Wakiri mũcakae Kĩnyanjui Raila Theuri. Odinga. Nĩguo. Wabatara ndĩrĩ o haha. Ĩĩ. Ĩĩ, wabatara rĩ, ndũgathiĩ ndĩrĩ o haha. kũraihu. Ndingĩthiĩ kũndũ. Ndũngĩkũra kauti thaa ici, koguo weterere. Ĩĩ, no nginya mathaa magĩhinge. Nĩguo. Nĩ njũĩ nĩ ũgũcoka nĩ tondũ wa gũkĩigua na andĩki arĩa angĩ twa mohoro kũndũ na kũndũ rĩ, ndeto ici mũingĩ ũracio atĩ nĩ njũĩ nĩ megũkorwo makĩaria na ithuĩ. Asante. Kahinda ga kwaria na andĩki a mohoro rĩ nĩ gaku Njoroge wa Gĩthĩnji. Ĩĩ. Niĩ nani twarie na Wakiri Kĩnyanjui Theuri kuma kũrĩa Nyandarua. Na nĩ wega kũgweta Kamau aranĩtie aranjĩra hau ha gũtiganĩria ngari rĩ, onake anga nĩ arĩa atiganĩria mũndũ ngari. Ĩĩ, rĩmwe he mũndũ ũngĩanjia gũgũtarĩria. Ta rĩu nona brother yake na sister yake ngwĩciria mamwĩraga nĩ ũratwara ũru, akĩmera nyue ũkai mũtwarithie. Ũkai mũtwarithie. Ĩĩ, Raila nĩguo erire brother yake mwĩtinda mũkĩnegenia ngari haha ũka ũtwarithia na ndoĩ gũtwarithia, we akĩoya matatũ agĩthiĩ. Imagine mũndũ ũnengeretwo na nĩ manyu ũmenye ndio gũtiarĩ ngari. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũngĩgakuo nĩ mũndũ tiga kũnegenia ndereba, no ũnegenie ndereba akwĩre ũka ũtwarithie. Ũkaikĩra haha na rĩngĩ ndũĩ gũtwarithia. One tiguo Raila ekire brother yake. Ah, sawa. Akĩmatigania. Sawa sawa, thengio. Ĩĩ. Tũracokereria twĩna Wakiri Kĩnyanjui Theuri. Asante.